Agĩkora mũndũ ũramwĩta tũirio twega na mbica ona mahũrĩirwo harĩa Uhuru Park, agĩthiĩ agĩikia kĩoro. Rĩu akiuga kĩnjokerie mbete ĩyo. Narĩ. Agĩkĩmeria na nĩ irainĩrwo mũno, irainĩrwo ningĩ iretwo atĩ mbakũri. Ũraigua rwĩmbo rũu? Ndĩrũiguĩte. Franco Asubu araugire atĩ maitũ mbakũri iria ciĩ gũkũ niĩ ndietigiria Nairobi. Atĩrĩrĩ Magi, no nĩ ũraririkana mũthuri ũyũ nĩ ũgũkũra, kwa mũhiano if you are 25 ũtuĩke 30, hena tũngĩ twĩ thutha waku agũte ũgacoka gũthiĩ naku kana ti ũhoro? I will invest with him, he will invest in me. Koguo rĩu niĩ no nginya invest nake, no nginya mbeca ici aranengera nĩ ndikwĩrire towe. Ĩĩ, o reke tũ assume atĩrĩrĩ, ona Njenga tũnyihĩtie mũno rĩ, kĩndũ angĩkorwo arakũhe ciringi 90,000, ĩtiguo ũtwĩrire o icemania rĩ nĩ ciringi 10,000? Ĩĩ. Koguo harĩ kiumia nĩ 30,000, so 30 times 4, koguo 120,000. Icio nĩ ciaku? Yes. Icio kũ invest he maũndũ maku? Na kwĩna irio mwĩtĩtie gũkũ gatagatĩ-inĩ. To project. Ĩĩ, iria cia niokole na 2000, ndĩrenda 5,000, nĩwona? Koguo mbeca ici nĩcio ũgũcoka ũka invest nacio later on. Kana rĩrĩ ũgĩe mwana nake, you trick him. Wagĩa mwana nake Mũtego. rĩ, yes, ĩgakinya handũ ndĩmũtware gwa binda, and now he ngamũhe rĩtwa rĩngĩ, ngamwĩta baby daddy. Rĩu nĩ auma rĩu. Rĩu nĩ uma rĩu gũtuĩka sponsor, tondũ rĩu niĩ nĩ ndakũra. Nona nĩ ndakinyia 30 Wamũtega. na kwĩna tũirĩtu tũngĩ tũroka twĩ 21 na 22, koguo no nginya ona niĩ ngorwo ndĩ mũcanũku ndĩmũtege. No mũthuri ũyũ ndikamwĩra kana mwana nĩ rĩu nona ta thaa ici we na Ndĩritũ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya mwana nĩ wa Njenga kana nĩ wa rĩu Njenga kuga mwana nĩ wake na Ndĩritũ ige mwana nĩ wake na ũcio ũngĩ. Ĩ, ndigũgĩtia DNA. Koguo rĩ, tũngĩgakinya kũu, it will be a very Kana long process. nĩũgũconoka. Mũthuri Rĩu rĩ, nĩegũconoka. Mũthuri nĩegũconoka. Koguo uge atĩrĩrĩ, ũrenda o 100,000 mweri ke na ndũrenda na bado nĩ ũrenda rĩrĩ kũ maintain reputation yaku na ndũrenda family yaku ĩmenye kana hena handũ heanaga child support. No agwa nĩ ũkaumĩra. Ĩya. Nĩ ũgoka kũrera mũno. Ĩĩ, agwa nĩ ngaumĩra. Arabu rĩu no angĩkorwo nĩ mbeca rĩgũtũmagĩra o mweri rĩ, na nĩ ũratũmĩrwo kĩndũ 300,000 rĩ, tondũ nĩ ndĩkĩrĩ na andũ atatũ mandũmagĩra 100,000 hĩndĩ in the name of child support, rĩu niĩ to gũgĩ Ta twĩre atĩrĩrĩ. Ta mũtige waria tũthomete SMS ya haha. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, "Niaje, mimi naitwa Brayo na nimekuwa na dem kwa miaka 4. Juzi amepata ball." Nĩngũyĩ translate kuma Sheng. "Juzi amepata ball, nikamshow juu akam nikamshow akam tukae pamoja juu hatuwezi kosa kitu ya kukula. Akaniambia hawezi kaa na mimi, so ameekelea hiyo ball wazee watatu." Thank you. Atĩ ararĩ na kairĩtu mathiĩte nako kwa mĩaka 4 na karagĩa nda, na kagĩa nda kamwĩra, arakera ũka tũikaranie tũtingĩaga gĩa kũrĩaga, no karamwaga gatingĩikara nake. Kwanjia na kũu kwao Dandora gatingĩikara nake. Aramwĩra, arauga atĩ rĩu ndeo kana ihu rĩu rĩigĩrĩirwo arũme atatũ, athuri atatũ. Atĩrĩrĩ, rĩu at a time airĩtu a rika rĩaku marakorwo mena arũme ta igana? Tondũ kiugire ona matirenda ona gũkoma na inyuĩ, no nĩ ta ũkona ta nĩ igana ũkũhota gũthakĩra poka? No, Kũmahĩngĩca. Like three. Rĩu acio rĩu nĩ rĩu hatigagĩkinya handũ rĩu wona nĩ ũrakũra na wona rĩu to gũthiĩ weheretio out Mileage of nĩ the ya market. Nĩ ya tuba. Yes, koguo rĩu wona to gũthiĩ weheretio out of the market, tiho rĩu ũkĩmatirikaga, rĩu ũkamera rĩu mwana nĩ wakwa. Na tondũ mũthuri ndarenda maũndũ bote na nĩonete kairĩtu kangĩ rĩ, egũkũria nĩ 100,000, ĩ nĩ ndĩkũheaga. Na hihi agĩkũ appoint gate. Na rĩngĩ agĩkũ appoint gate kana akĩarie na mũthuri mũrata wake agĩkũhe handũ, which is in a rare case. No mũtirĩhika, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkinya uge nĩ ndanoga, nĩ ndĩrenda kũgĩa, nĩ mũkoragwo mwĩ ambitious ya rĩrĩ, ambition ya kũgĩa mũciĩ, atĩ ndĩrenda mũthuri wakwa, ndĩrenda kũgĩa na ciana, kana inyuĩ mũtirĩ na maũndũ ta macio? Rĩu ndĩgagĩũka later when you are 40, ũkanjĩria kũnji console atĩ ona nĩ marahika marĩ akũrũ. Koguo ũkaiga atĩrĩrĩ, areke Ũgatũtanga njikarange. mũno gũkũ na maharambĩ matarathiĩ. Ĩ, time ĩyo yakinya rĩ, nĩ ngahika, as long as thaa ici nĩ ndĩrahota kũ bring up mwana wakwa ũrĩa ndĩrenda. Haya, thikĩrĩria ĩno. Mimi naitwa Shiro. I'm 25 years old. I was married 2 years back and I was blessed with a baby girl. Then imagine, my husband aliniacha na mtoto akiwa 6 months juu ya sugar mami. Ako over 60 years old. Hiyo kitu ilifanya nichukie wanaume sana. Since that day sijawahi lala na mwanaume tena. I decided to be a single mom, nile mtoto wangu peke yangu, cause ilini hurt sana juu I was a virgin when he was getting married to him when I was getting married to him. But I really thank God, my baby sahi ako almost 3 years. But I really, naigua harĩa arauga, I really hate men. Na please, wasichana wenzangu, wachaneni na sponsor. Hiyo sio maisha poa. That man is like your father. Wanyita ũyũ ũngĩ rĩ, nake aretwo Agnes. Agnes akauga atĩrĩrĩ, "Good morning, Kĩmũrĩ. Niĩ ndĩna mĩaka 24 na ndĩna sponsor ũnjigĩte wega mũno. Mũtige gũtũkĩrĩra ithuĩ twĩna athuri aya. Ithuĩ na ithuĩ tũramaririkania ndawa ciao. Ithuĩ na ithuĩ tũramaruta mĩbuto-inĩ ĩyo mĩthũku mekĩraga, tũkamagũrĩra khaki khaki trousers. Ithuĩ nĩ ithuĩ Weekend. tũratũma maikare wega ũrĩa maikarĩte." Coka akauga atĩrĩrĩ, atĩ auma gwake atiga mathĩna na mũtumia wake ũrĩa ona ũtarenda kũmuona kana kũmũhũgũkĩra. Oka kũrĩ niĩ ngamũrugĩra wera, ngamũrugĩra wega. Oka kũrĩ niĩ ngamũririkania ndawa ciake. Oka kũrĩ niĩ ngamwenja nginya kũrĩa tũtekuga. Nwanyita na athiĩ angĩrwara hanini, ngathiĩ gwĩ pastor witũ ngauga boyfriend yakwa ahoerwo. Nĩ boyfriend. Tondũ angĩringa thĩ nĩ ngũthĩna. Tondũ angĩringa thĩ, ndaigua ta sponsors makoragwo marĩ andũ ahoere wega mũno. Ĩni, ũcio Njenga rĩ, githĩ ndiugire harĩ o kaũndũ ke harĩa thĩiniĩ ka mũthuri ũyũ? Nĩkĩ aretha? Nĩkĩ aretha? Tondũ nĩwona ona ndarenda one ona kairĩtu gaka, tondũ nĩ andũ igana megũkinya Intercontinental, nĩ andũ igana megũka hau Windsor Golf Club ka hau Vetlab, mena andũ aingĩ matirĩ mbeca, koguo nĩ ũkwĩhitha wega. Amwe ona nĩ makwĩraga, "This is my PA." Nĩ mũgũthiĩ na Magi Njenga uge nĩ PA waku, nũ ũgũkĩrega? Na aya nao, tondũ nao nĩ maramenya nĩkĩ marenda, gũtirĩ ũndũ ategwĩtĩkĩra ũrĩa arerwo nĩ mũthuri ũcio. O ũrĩa ariuga kũrĩa mona maugaga, "Ah, ũyũ nĩ my daughter, ah, ũyũ nĩ my niece." We ndũkũrega ũkĩrĩ kĩrĩa nawe ũrenda, mbeca iria reke njuge nĩ gũthũkanĩte. Ta rĩu nĩwona ũcio nĩ atiga mũirĩtu na kana athiĩ gwĩ sugar mummy, na nĩma sugar mummy mekuo na ũrĩa matiritaga anake aya. No Njenga, ndigũkũhenia, ndirĩ ndĩrona mwanake ũreretwo wega nĩ aciari ake na wendo, arĩa othe ngoretwo nao mathiĩte gwĩ sugar mummy. Koguo wendo nĩ wambĩrĩrio harĩa. Nĩ ũrona kũrĩ andũ mena mahoro manene mũno maretha wendo. Mũthuri ti kuga ndicemanĩtie na athuri monetio rũkũngũ nĩ atumia ao, no agakorwo nake ũrĩa akũrĩte na ũrĩa ũĩ ndangĩkinyia level ĩyo ya kuoya mwana mwarĩ. Koguo nĩ tũkwenda twĩmenye mũno na njĩra ndikĩru, twĩyũrie nĩkĩ kĩu niĩ ndĩraga ũhoro wa kwĩmenya, tondũ ona aheo indo icio ciothe rĩ, agũrĩrwo ngari, agũrĩrwo nyũmba, thutha mũtheri, reke ngwĩre, aya na mangie haha tũirĩtu tũu wahota gũkora tũkwĩrĩte, tondũ tũmwe tũgĩũkaga o gwitũ ũrĩa maiguana kũu thĩiniĩ ta mũndũ mũhũthĩre ta toilet paper. Ona mangi agĩtheka, in the inside mũndũ ũcio araigua no kĩndũ hatarĩ. Macio nĩmo maica mũndũ ekwenda. Koguo niĩ Njenga ngĩrora ũndũ ũyũ from a mental health perspective, kana kũrũngũrĩria ũhoro wa meciria, andũ nĩ meyagĩire bata, tondũ ona ingĩaga indo ciothe rĩ, ta rĩu heho ĩ haha rĩ, Njage indo ciothe iria tũirĩtu tũtũ tũrenda rĩ, ngorwo ni mwenyewe nĩ ndĩyagĩire bata, ndiendete, ndiĩhiũkĩtie, nĩho ũrona ũgũthiĩ macohi-inĩ, nĩho ũrona ũgũthiĩ kwĩyũraga, depression ĩkaingĩra, kana ũkambĩrĩria masturbation. Na ũhoro ũcio wĩkuo mũno na anake aya, na nĩ ndĩmeraga kaingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩmwe ũguo Ngai akũheire gĩtarĩ wĩra wakĩo. Moko maya ti ma gũthiĩ na kũu, maya maya nĩ ma kũrĩa, ma kũruta wĩra, tondũ hau hau Ngai nĩ ahathondekeire harĩa hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na pressure kana hinya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhathondeka. Megũkinya marika ma Waihũra, makinye marika maku, gũtirĩ ũndũ marahota, mambĩrĩrie Viagra. Nake mũtumia ũrĩa angĩkorana na mwanake ũyũ ũtarahota ũndũ rĩ, onake arenda o kũhutio, tondũ na warora ũrĩa maragĩtwarana marĩ erĩ nĩ ũkũrigwo gũthiaga atĩa. Koguo nake arenda o kũhutahutio, kwarĩrio wega, gũkenakenio, ndarĩ ũndũ arenda ũrĩa. No nĩ maramagũrĩra ndawa ya magego na mũkinyi. Indo ciothe gũtirĩ kĩndũ na maũndũ Icio marĩa nĩwanyita nĩ atĩa na maũndũ marĩa ĩĩ ndĩranyita, na maũndũ marĩa ona me Nairobi ĩno mena magigi mũno. Gũkũ nĩ kũrĩ tũkiriniki Nairobi ĩno, atĩ we gwaku nĩ waga kũheo maũndũ maku marĩa ũrakĩagĩrĩirwo nĩ gũkũheo nĩ mũtumia waku nawe mũthuri waku, ũkahaha hena kiriniki, andũ magathi magathondekwo. Yani nĩ tũgarũrũkĩte tũgatuĩka indo, tũtirĩ andũ anymore. Nĩ indo. Ithuĩ twĩ indo, tuĩkĩte objects. Na hau nĩho ũrona atĩrĩrĩ, ndĩrakenio nĩ kanitha iria ciroya maũndũ maya na njĩra nene, njĩra nene, tondũ kanitha Njenga nĩ wakĩigua tũrĩ ahonoku nĩguo, no kũrĩa rĩu kanitha-inĩ ũkũngora Sunday ndĩ mwega mũno, athuri acio makona mangi ndwĩrwo ĩndathiaga Sunday wega mũno, ona nĩ arutaga mũno mĩhothi ĩrĩa mĩnene na kĩ, na akarũgamĩrĩra development cia kanitha. Na reke ngwĩre, tondũ niĩ ndakĩreretwo na thĩna mũno rĩ, na nĩ ndendete rĩ, nĩ ndandĩkirwo mũkawa rĩmwe ndĩ mwaka wa kerĩ university. Na reke ngwĩre, hau nĩho ndamenyire ũhoro ũyũ ti hĩndĩ wambia Njenga. Ĩĩ, no ndũkĩhana ũrĩa ũhana thaa ici, rĩu nĩ gũtororoketie. Nĩ digital. Niĩ nĩ ndonaga mũthuri akoragwo kanitha ngarigwo nĩkĩ agĩra haha, tondũ ndakĩrutaga mũkawa, mũkawa wĩna kũndũ gwa gũkomwo na kũrĩa, nona ũrĩa ũiguaga restaurant, bar and Bed and and lodging and lodging. Na kwĩ rĩmwe ndarutaga wĩra rĩu harĩa reception ya thĩ, na rĩmwe ndĩraruta kũrĩa kwa andũ a Housekeeping. Ciĩragwo, Ona nĩ we ndorĩte. have hot water and DSTV. Good. Ona nĩ ndorĩte wĩra. Maitũ akĩnjĩra, we Wambũi, we gĩkĩ nĩ ũrĩ gĩa gĩthomo no kĩa mũtũrĩre ndũrĩ. Ngĩcoka wĩra tondũ nĩ kuona mũthuri ũmwe nyonaga na nĩ ithe wa ng'ania, ngarigwo haha nĩ oka na kairĩtu ĩni, ngona ĩ niĩ na nĩguo ndĩtigĩrĩte Ngai kuona maũndũ maya, ngona Ngai ona ni tareka atĩa, taranduĩra ci. Rĩu ngĩthiĩ ngĩra mami, niĩ wĩra wa kwendia rũnjini ndikwenda, nĩ mũkawa mũnene, atĩ wauga kwĩka atĩa kũu ũraruta nĩ rũnjini? Ĩĩ, kũu kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere gĩkĩ kĩa kĩrĩa ndũrĩ no mũtũrĩre we waga kũrora. Rĩu mami nake ndamenyaga ũrĩa ndĩrenda kuga, no maũndũ mau ndamonaga ũtangĩenda heho, atangĩenda ũguo ahana nowe waku no agoka, tondũ ũguo ugire ti tuothe tũru. Na rĩu ona mwanake wakwa nĩguo ndĩramwĩrire okĩte anjĩrĩte, mami, rĩu ndĩrona ta manyendaga nĩ gũkuona TV-inĩ. Ndĩramwĩra ũcio gakanja narua mũno, ta manyendaga to rĩmwe nĩ ũkũhe ngari ngakua mũndũ, tondũ rĩrĩa ndauga ndirĩ na ngari ndĩrenda gũthiĩ ũguo, ũkaigua mũndũ auga nĩ tũtĩrie ndĩti ĩyo na ngari nĩ yaku mami, no anyita. Ndĩrakĩmwĩra rĩu hau hatirĩ wendo, nĩkĩo ndĩrauga twaranĩrie na ciana citũ. Na agĩkanjĩra, Njenga rĩ, no nginya mũkorwo mũkuhanĩrĩirie kwanza, mwana wa kahĩĩ agĩkaria no nginya mũkorwo mũkuhanĩrĩirie. Nĩ njũĩ kũrĩ o athuri maratwĩrorera. Athuri, kuhĩrĩriai ciana cianyu cianake na mũmenye mathĩna mao mũno mũno, tondũ mathĩna mamwe ciana ici citũ cianake iragerera, we wĩ mũthuri no ũhote kũmũteithia. Na inyuĩ atumia, niĩ ũrĩa njũĩ wĩ mũtumia, nĩ njigagĩrĩra atumia mũrigo mũnene hanini, na ndĩ mũtumia, nĩ kũmenya he ũndũ Ngai atũheire mũtũrĩre-inĩ witũ. He maũndũ tuonaga inyuĩ mũtangĩhota kuona. No na watumia nĩ wakĩona kũrĩa mathire gwĩ tũmwana, atĩ ũramũtiga, especially housewives, ũramũtiga ũmũhete indo ciothe, ũgeciria gũtirĩ kĩndũ ũtamũhete. Tũtũ tũmwana augaga ũka ona kũu gĩcagi-inĩ, ũka ũndahĩre maĩ, ũka wĩke atĩa, gũtirĩ wĩra ũngĩ maratinda. Nawe ũgĩũka ũtukũ ndarĩ na wĩra waku, akĩkire maũndũ make aiganĩra. Tũtuĩkĩte a na haha nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, Atongoria aitũ nao ni Njenga nĩ nyendaga kwaria cararũkũ. Atongoria aitũ nao nĩo marĩ a mbere gũtuonia maũndũ maya. Ũndũ ũyũ ũthiaga ũikũrũkĩrĩire ũguo. No ndũkwenda kuona na mũtumia waku tiga hĩndĩ ya Madaraka kana hĩndĩ ya Mashujaa, hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũthiĩ twĩ hamwe. Ona No kanitha- hĩndĩ ĩno kanitha athiaga mbere. Oh yes. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ mũtũrĩre wakwa wothe 95% ndĩna slay. Twĩna mũtũrĩre fake, very fake. No korwo maũndũ marĩa tũrona bũrũri-inĩ kĩu nĩkĩo gĩcicio. Niĩ njugaga ndiendaga kuga ũndũ ũngĩ tondũ ũtongoria wa bũrũri ũhana mũtongoria wa mũciĩ. Koguo ũrĩa mareka na ithuĩ tũkarora maũndũ mau magoka mathiĩte mĩciĩ-inĩ na waya nao nomo mararora. Gũtirĩ mũciĩ na Waihũra wĩ mũira, mũciĩ ũrũgamaga king'i wonaga maũndũ moru, ndũkahenio nĩ mũndũ tondũ kũu nĩ kwaranagĩrio mũciĩ ũcio, kwaranĩrio maũndũ mothe. Kwahara nĩ tuge tũrĩ aharu, we wathi gacĩra gatarĩ kega nginya your brother nĩ aramenya, mamu wanyu nĩ aramenya, baba wanyu, gwathiĩ ũrĩa kũrathiĩ nĩ mũramenya. No andũ othe nginya arĩa ndanateithia niĩ ingĩũrio ũmũthĩ ũyũ, mũthuri arute wĩra wake, mũtumia arute wĩra wake, kana mũciari arute wĩra wake, ũtekũrora atongoria aya tondũ amwe twamarora nĩ kũra tũkũra, ĩ tondũ ona matitũhithaga. Tondũ ta rĩu ona he hĩndĩ ndathiĩte handũ we ndĩcirĩtie ngauga mwathani rĩu ni ngoro yakwa nĩ henjekire, mũtongoria nĩ oka hau wamũrora tũmũndũ tũrĩa tũmumĩte thutha, noguo Magi arauga nĩguo mena ciana nao, no ti atĩ nĩ maretĩkĩra polygamy ona watho werwo nĩ wahĩtũkio, akĩrĩ na thoni. Kũrĩ amwe ta aya na nĩ makinyaga handũ na nĩ mamenyete ĩyo nĩyo mbini ĩrĩa mahihinyaga. Wona wambĩrĩria kuga we nĩ ũnjĩtirie mbeca mũno, akauga reke ngĩgĩkwĩre nĩ ũĩ kwa Binda gwĩkuo na nĩ ũĩ magathĩti mekuo ona Inoro rĩkuo ona Kĩmũrĩ gĩkuo, ũgaciruta ũteng'erete mũno na nĩwona ona mwana ũcio tokorwo na ti waku. Tarũgamĩra hau aigua ta ũcio arauga mwana araigĩrĩirwo athuri atatũ othe rĩu mareciria Mwana nĩ wao. Heho tũhe kahinda tondũ nĩ ndona he handũ ũrenda gũthoma, tũhe kahinda go kanini. Mike na Ndiritu, nisaidieni, nitafanya nini? Nitafanya hi, hamjambo Kimuri, nitafanya nini? Mimi nimezaa mtoto na yeye, niko na miaka 22 na yeye 50 na amenitoroka. We na miaka 20 ũcio ũngĩ na miaka 50, nĩ magĩa mwana na nĩ Eyuda. Zak nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. Auga kiumia gĩkĩ ndakoretwo akĩmiss Kĩmũrĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩtwĩra nĩkĩ Zak? Ndageithĩka mũno mũno mũno. Asante sana. Shiko Kinuthia akoria woi, where did our dignity, respect and love and character of oneself go to? Reke itũikĩrie.